kutosha, nahitaji kujiosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nazo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba Nginya ithũĩro rĩa rĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo kuuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩa rĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogoocwo. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe refu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nazo, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe refu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nazo, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ngai tũgeithanie ũguo. Happy New Year. Merry Christmas. God is good and all the time. Amen. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũmwamũkĩre thĩinĩ wa service ĩno ĩno ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, ona ngorwo rĩu nĩtũthiangĩte, na twĩre Mwathani nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehe, na nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa Ngai onake kũmwendithia gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe ithuothe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mũthiĩte na mbere, na nĩ tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa praise team. No tondũ andũ maikaraga magĩthondekanaga rĩ, praise team, muona kanitha yarũgama harĩa mũrango-inĩ, mũkarũgamia kĩ? Mũkarũgamia ũrĩa rwĩmbo rwa muma naruo nĩgetha na wathuri magĩtonye na ũrĩa mebangĩte. Ithuĩ gũthiĩ KPCA ĩ ta rĩu no wega tondũ no kũpraise ũkũpraisaga, no wega tondũ nĩ ciana citũ tũgacibundithia. Ũ Presbyterian muona harĩa ona kana gwĩ gĩathĩ kana gũtirĩ, andũ marũgamagia rwĩmbo rũrĩa moima naruo, rĩu makareka gĩthomo nyingĩ gĩgĩtonya ũrĩa gĩtonya gĩtonyaga. Na nĩ njũĩ matineka ũguo mena ũũ nĩ kwaga kũmenya, no nĩ mentionete ũguo rĩngĩ rĩngĩ mũndũ acamĩirwo nĩ karwĩmbo akaigua ta arainithia wega rĩ, nĩ aiguaga ũkwenda gũthiĩ na mbere na kũini, no nĩ wega gũkĩrũgamia. Nĩ tũkwambĩrĩria rĩu service itũ na kũina rwĩmbo namba 29 na 21. Tũrera Mwathani atĩrĩrĩ, give me oil in my heart. Reke tũheo maguta thĩinĩ wa ngoro citũ, twambĩrĩrie kũhũthĩrwo, Mwathani ambĩrĩrie gwĩka maũndũ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũhote gwakana na mũndũ akorwo nĩguo arahoya, na ti o ũmũthĩ tu, wĩikare wĩna maguta, wĩikare ũgĩkaga wega, tondũ no maguta ma Mwathani mangĩtũma wĩikare wakanĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩgũteithia is a short lived story. He maguta tawa-inĩ njakanage, ndiũĩ kana nĩ tũra project nyĩmbo, no rwĩmbo rũu nĩ tũkĩrũĩ. He maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage inai hosana. Na nĩ tũtikũina ũguo, no andũ nĩ magarũragĩra. This a new year, tũtikwĩra ta tũkĩrĩ andũ mena kĩeha, onokorwo tũtingĩgĩkorwo tũkĩhe atĩ tũkĩrĩ kĩrĩa rĩ, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, reke tũine tũkenete ta andũ marainĩra Ngai mendete, andũ maragoca Ngai mendete, na Ngai moĩ nĩwe mũthamaki wa thamaki na nĩwe ũmatũragia, githĩ tiguo? Na rĩu tondũ nĩwe ũrera rĩ, ndũkĩine wega ũkenete rwĩmbo rũu tũine wega, nũ gũtwambĩrĩria wega wĩna mũgambo wĩ igũrũ, ndigagĩkorwo nĩ ndakĩambĩrĩria ndĩ thĩ, no nĩ kwenda tũine twĩna live. Let us be more lively. Emaguta tawa-inĩ njakanage, njakanage inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Nĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, nĩ mũtharaba-inĩ ndahoya, nĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, hehenjaga nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, ũhe wendo ngoro-inĩ ndahoya, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. He gĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, he gĩkeno ngoro-inĩ ndahoya, he gĩkeno ngoro-inĩ. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, ndigairie hanini ndehe gĩthingithia, nĩ hanini mũno ndigairie thigithie igũrũ na thĩ, na thingithie iria na thĩ nyũmũ. Ngai tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, mũthingu na mũigua tha, rũcinĩ rwega twĩ nyarini ciaku, we Ngai mwega ũtwendete o ũguo tũtariĩ ona tũrĩ ehia, ũgatwenda na wendo waku mũnene, ũgatũhe kĩo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũtũkĩririe o mũno ihinda rĩake Ngai, wakũnja nduma, watũhe ũtheri, watũhe mũthenya ũngĩ, mũthenya mũthaka ũyũ wa thabatũ watwathire tũwamũrage, na nĩkĩo tũkĩte Mwathani, ithuothe twĩ ciana ciaku Ngai, tũgũtĩe na tũkũinamĩrĩre, tũhere mehia maitũ na wĩtĩkĩre gũtũrathima. Gĩtũiguĩre tha Ngai mwega, kĩambĩrĩria service itũ korwo hamwe na ithuĩ, tuĩka kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrathimo. Twahoya irathimo ciaku Mwathani, iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Twahoya roho waku take control of each and every situation. Tũgakena Ngai tondũ nĩ ũtwendete Mwathani, tũgakena tondũ Ngai mwega nĩ ũtũrũmbũyagia na ũtwĩciragia o meciria ma thayũ. Tũkenete rũcinĩ rwega Mwathani, twĩ nyarini ciaku, ũtũtungate, ũtũrathime, ũtũiguĩre tha tondũ nĩtũbatairio nĩwe Mwathani. Ĩtĩkĩra tu gũtũrathima, gũtuĩka maũndũ manene ma ũtugi ma ũthingu, tondũ we nĩwe Ngai, we watũmbire tũrĩ mũhiano waku. Tũkenete ma rũcinĩ rwega Ngai, na nĩkĩo tũrarongoria na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku itheru, rĩtwa rĩrĩa rĩ igũrũ rĩa marĩtwa mangĩ mothe, rĩtwa rĩrĩa rĩ hinya ona ũhotani. Tũhotanĩre Ngai na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai, twahoya o mũndũ wothe akiuma Ngai aigue ti itherũ tuma nyũmba-inĩ ya baba. Tũkenete ma Mwathani, reke gĩkeno gitũ gĩkinyanĩre na kĩiganĩre tondũ we nĩwe Ngai. Tũkahoya Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe tũgwĩka, kĩmatuĩke ma kũgocithia na gũtĩithia rĩtwa rĩaku, ũtũtongoretie Mwathani tondũ we nĩwe Ngai mwega. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twaona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kahinda gaka nĩ tũkwamũkĩrwo nĩ mwene gĩtĩ. Mwathani arogocwo. Rĩtwa nĩ Stephen Gĩtaũ wa Kĩbani na ndĩ mũira wa Jesu nĩ ũndũ nĩ ahonokirie na ona rĩu no ahonoketie, nĩndĩramũkenera, ngakena ndona mothiũ manyu inyuĩ andũ aitũ a Kambui nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkĩte na wendo. Nĩ ngũmwamũkĩra o ta ũguo nderwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo kĩega na ithuĩ tũgoce Ngai hamwe na tũigue mũgambo wake, ona tũkania twĩtĩkĩre, na nĩ tũĩ kana nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima, na nĩ ũndũ ũcio mwĩ karibu mũno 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 mũno. He mũndũ ũtũcereire mwena ũyũ kana ũyũ? Bas angĩkorwo no andũ aitũ arĩa tũtũraga nao, mũkĩigua atĩ nĩ mũthenya mwega tũrathimwo, twĩna mũtungatĩri witũ Reverend Christine, twĩna ngatho na tũgakena nĩ ũndũ rĩrĩa wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũrathimagwo makĩria na nĩ tũhotaga gũkena tondũ nĩ ũtwĩraga maũndũ maingĩ ma gũtũkũria na tũgatiga twarathimwo. Thank you mũno, welcome our Reverend. Thank you. Asante sana chairman witũ, thengiũ nĩ gũtwamũkĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu nĩ tũkũigua we are at home na nĩ tũgũkena twĩ hamwe tũrĩ ithuothe ciana cia Ngai. Makĩria mũndũ ũrĩa twamũkĩrĩte nĩ ithe witũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa matu-inĩ, na ũrĩa rĩu ũramenya twĩ haha na twĩragwo gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ haha nĩgetha tũrathimwo. Bwana asifiwe. Tũkwenda gwĩta ciana nĩgetha tũhoe hamwe na ciana citũ, our children, watoto. Are they here? The children. Tũke tũkĩinaga I will enter his gates with thanksgiving in my heart and his courts with praise. I will enter his courts with thanksgiving in my heart, his courts with praise. I will say this the day that the Lord, I will rejoice for he has brought. He He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice. Unajua hiyo wimbo watoto? Si tuipe kabisa vizuri. Inasemaka I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. Na mukaigua uguo turaingira tugicokagia ngatho na tutonye kuu nja-inĩ ciake twĩna kĩ? Twĩna kĩgoco eh? Eh? Saseni. And I will say this the Lord has, this is the day. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa mwathani aheire. Na koguo nĩguo nĩngũkena na ndĩũkũngũĩ na ndĩũkũngũĩre. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Nĩ ciana. Kainai kana muinaga Sunday school kana mwendete muno, ila mnajua sana na mnaimba vizuri kama watoto wa Sunday school. Hebu ibeni tusikie. Kani mnaibishwa na walimu kama watoto wa Sunday school. Which one is that? Hebu nisikie hiyo ya watoto. Nani anatuongoza na hiyo wimbo yenyu? Ehe. Naona mguri ana ehe. Unaijua? Utawaongoza kuja. Ehe, ongoza nisikie kwanza, wachana na mic, wachana na mic kwanza. Ehe. Jesus love you, very, very wonderful. Jesus love you, very, very wonderful. Jesus love you, very, very wonderful. So wonderful love. So high to get honor it, so high to get honor it, so high get honor it, so high. Thank you, thank you. And lazima tujue tukisema ni Yesu maneno yake ni yale mzuri. Hatuwezi sasa kuenda China tunaongea maneno ya Jesus love. Oh, that was very good. That was very good. Congrats my friend. Thank you very much. Thank you muno eh. Ririkania rĩtwa? George eh? John. Joe eh? Thanks. Jesus love. Sasa tuibe hiyo, tunasema upendo wa Yesu ni wa ajabu. Tunajua hiyo? Upendo wa Yesu kweli ni wa, upendo wa Yesu kweli ni wa, yaesa kwenda juu. Upande upande kwa mataifa yote. Takinei riu, ndĩrenda kuona ciana iraina. Tatinirei riu. No gũtũtongoria na riu. Kam, John niwe wĩna kĩrĩa biũ. Ehe. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, gwatua kũmũrathima, na ũnjehererie mĩtangĩko Ngai Baba. Thimi, ndathima rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenegerũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, gwatua kũmũrathima. Tumpigie makofi. Rutano wa time rĩ, ũkaina kau kangĩ thengi, ũkai thengi mũno. Kau kangĩ ũkaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tũhũrĩre John rũhĩ. No ũraruta andũ aya kĩrĩa-inĩ. Thengi mũno. Rĩu ciana rĩ, sasa tumefurahi sana kuwaona na tungetaka kusema 1 2 3 vitu, mambo matatu. Kwanza tunafurahianga sana tukiona watoto katika nyumba ya Mungu, tondu thiini wa nyumba ĩno nĩkuo ciana irutaga kĩrathimo. This is where you get your blessing, and this is the house of the Lord, and it should be respected. When children are in the house of the Lord, they should not make noise, they should not make unnecessary movements, because God is the King of Kings. Ngai nĩwe mwene hinya wothe, na nĩ mũnene mũno gũkĩra nginya arimũ, nĩ mũnene gũkĩra aciari, nĩ mũnene gũkĩra ithuĩ ithuothe, na nĩ endaga kuona andũ maramũhe gĩtĩo, na gĩtĩo kĩu endaga kuma kũrĩ andũ arĩa agima na nginya kuma kũrĩ ciana. Koguo when you are in the house of the Lord, ciana mũthikĩrĩrie, mũsikize sana, hakuna makelele, hakuna kutembea tembea, mtu anakaa kama ametulia. Mnasikia hiyo? Tena mkienda shule pia, kwa shule kuna yale Mungu anataka kutoka kwa nyinyi watoto. Hapo pia he requires total obedience. Mkienda shule mnasikiza watoto walimu. Mtu anafanya kile mwalimu anasema ufanye. Ukipatiwa homework unafanya in time. Ukiambiwa watu wasi make noise, you don't make noise. And when you obey, Mungu anakubariki na anakubariki na kuwa mtu mwerevu kwa masomo. Ukanyita ũrĩa mũrathomithio nĩ arimũ, na Ngai agakũrathima na marks njega, na no ngorwo ndũnyitaga njega, Ngai no akũrathimĩte na maũndũ mangĩ maingĩ, no mũndũ nĩerutanagĩria cukuru, tondũ rĩu marks icio njega nĩcio iteithagia ciana ta inyuĩ. Ũhoro wa marks njega nĩguo ũteithagia ciana, tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa inyuĩ mũngĩhota gwĩka rĩu no gũthoma. Mnasikia watoto? Hamwezi kwenda mkapatiwe mkaajiriwa job juu hamwezi fanya job, hamuna nguvu, mwili yenu haijakuwa kubwa, lakini hata ukiwa katoto kadogo kama hapa kanaweza soma. Nĩ mwaigua? Koguo kĩrĩa rĩu mũngĩka inyuĩ ciana nĩ gũthoma, na kuma gĩthomo kĩu rĩ nĩkĩo gĩkamũtua andũ a bata, na nĩkĩo gĩgatũma mũikare wega, nĩkĩo gĩgatũma ona inyuĩ mũhote gwĩteithia. Kwa hiyo mtu akiwa kwa masomo akumbuke, sasa nikiwa hapa ni kujenga, ninajenga maisha yangu ya nyumae. Mnasikia? Hata kama uko nursery unajenga maisha yako ya nyuma, na mtu aticheze, because siku moja ikienda hatutarudia hiyo siku. Umesikia? Kwa hivyo hata huko mtu akiwa huko awe anakumbuka pia Mungu hapa anataka niwe mtiifu. God requires obedience even there. Tena sasa watoto wa Sunday school wakienda Sunday school, yale mnafundishwa na walimu wanakuwaga wametumwa na Mungu awaambie. Ukisikia walimu wakisema kitu ni Mungu ametumana, na kama hiyo kitu ni wewe unafanya, ujue Mungu ameona na anataka uachane na hiyo maneno. Ndiposa unaona ametuma mwalimu ndio mwalimu aongee. Kwa hiyo hata mkienda huko kwa Sunday school msicheze, mtu anasikiza na msione huko ni mchezo ama ni kwenda kukunywa porridge. Muwe mjue hata huko kuna yale Mungu amewapagia huko na anataka muyaeke maanani. Mnasikia eh? Hiyo ingine ni kama vile mwajiprotect, kuweka hizo vitu na kuosha mikono na pia kuvaa mask, yes. Mtu anavaa mask na unaosha mikono. Na sasa hiyo ingine ni kufanya kazi na bidii. You must work hard. You must work hard. Whatever you are doing, you work hard. Na hiyo ingine ni kusema Mungu anawapenda sana. Anasema amewaprotect na anasema anawapangia mema. Yale Mungu anawapangia ni mambo makuu, ni mambo makuu. So as you walk, ujue nyinyi ni watoto wa Mungu na Mungu ako na maneno mazuri sana mbele yenu. Amewapangia mema na Mungu ndiye baba ye, ndiye baba yetu. Tunasema baba yetu aliye mbinguni. You have a father in heaven. That is our father also, and he cares for all of us. Kwa hivyo ni vizuri kufanya yale baba yetu anataka tufanye. Mnasikia watoto eh? Thank you. So, kwa hivyo hata mkienda mtu haya akijua hiyo maneno nimewaambia. Sasa tusimame wazazi ndio tuombee watoto wetu. Tuweka mbere yaku Jehova Ngai turugamĩtie ũguo tũrĩ aciari a ciana ici na nĩ tũgũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ kũmenya nĩwe watũheire ciana ici tũkũrerere. Ciana ikoragwo irĩ iheo kuma kũrĩ we, tũtingĩhota kũmarera we Ngai nowe ũtũheaga hinya, na tũtingĩhota ona kũmenya ũhoro wa rũciũ we Ngai witũ nowe ũĩ. Tũgakena Mwathani tondũ wa gũtĩtania na ciana ici, tũkaigaga nĩ ciana citũ o tũkĩmenyaga we Ngai maũndũ mothe moimaga kũrĩ we, na hatirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka Ngai witũ ũtatũtongoretie. Nĩ tũgwĩkena nĩ harĩa tũhotithĩtie kũmakinyia, na rĩu Mwathani tũgathiĩ na mbere na gũgwĩta tũkiuga tũtirĩ na hinya na tũtingĩhota. O harĩa mwana arĩ karĩa kanini biũ ka ngenge, tũgĩcokagia ngatho nĩ tũrĩa tũciarĩtwo ũmũthĩ Ngai, amũkĩra ngatho citũ. Tũgĩcokagia ngatho nĩ tũrĩa twĩna thikũ ĩmwe baba, Amũkĩra ngatho citũ. Na tuo rĩu tũnini tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, amũkĩra ngatho citũ. Ona mwathani mathiĩte cukuru, amũkĩra ngatho citũ baba. Na arĩa manenehete nginya rĩu me high school Ngai, amũkĩra ngatho citũ mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩa twendete mwathani. Na ciana ici no gũkorwo ci protected, tũtingĩhota kũma protect. Mwana ndangĩhota na kwĩmenyerera nĩ tũgũtũiga wĩkĩre mask, wĩkĩre, matingĩhota mwathani. No tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, you have protected our children. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagoca rĩtwa rĩaku baba. Na rĩu twĩ haha nyingĩ tũgĩkwĩra atĩ nowe mwathani twĩhokeire ciana ici. Ona magĩthiĩ na mbere na cukuru, ona magĩthiĩ na mbere na gũthaka, rĩu twamarekereria mathiĩ Sunday school na macoke maingĩre mathako-inĩ baba. Nĩwe twĩhokeire ciana ici na hatirĩ hinya witũ tũngĩkĩra hau kana ũgĩ witũ. Twacarenda maũndũ maitũ mothe twakũnengera ciana ici. Ũthiĩ na mbere na gũcitawara na gũci protect. Na Ngai witũ ũthiĩ na mbere na gũcirathima. Twamahoera Ngai witũ tondũ nĩ wĩkĩra kĩmagĩrĩire. Ũmahe ũgĩ, ũmakũrie marũngo, ũmakũrie kĩroho, ũmakũrie socially Ngai witũ, ona ũmakũrie emotionally. Ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩ ciana ingĩkorwo citiikarĩte kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire mwathani, no tondũ wĩ hamwe nao Ngai witũ rĩ, maũndũ mao no mathiaga na mbere baba. Nĩ tũgũkĩhoera aciari mekĩre kĩyo gĩa gũtungata ciana ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ wĩra ũmahete na mwathani tũgacokia ciũria. Nĩ tũgacokia ciũria na tũreraga ciana ici, nĩ ũtwĩraga tũgatũria atĩ did you make them or did you break them? Twahoera aciari aya marũgamĩte na arĩa ohete wĩra responsibility angĩ nĩ guardians, that always they should know that they are answerable to you God, and one day they will answer questions nĩ ũndũ wa ũrĩa twarerire ciana ici. Ũgĩtũrathima ithuothe mwathani, ũtũhe ũũgĩ na ithuĩ ta aciari baba. Ũthiĩ na mbere na gũtwarana na ciana citũ mwathani, na ũthiĩ na mbere na kũmamenyera na kũmeka maũndũ makĩria mwathani, gũkũra makũmenyete na makwendete, na gũkũra mendete kiugo gĩaku baba. Na ithuĩ mwathani tũteithie kũmahanda mũthingi mwega na kũmahanda mbegũ ĩgũkũra na ĩgatuĩka ya kũmateithia. Na nĩ tũĩ mwathani matangĩhanda ihiga-inĩ rĩrĩa rĩ Jesu Kristo, maũndũ macio mangĩ mothe no mogwati Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai twagĩkũnengera maũndũ maitũ mothe na makĩria twakũnengera ciana ici nĩgetha twarane hamwe nao na ũmarathime. Na rĩu mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre ciana. Mwathani atũme ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Mwathani amũtirĩre gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ ũcio wa mwathani tũ Jesu Kristo ũcio ũtamenyekanaga ũrĩa ũigana. Na kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩkorwo kĩ hamwe na twana twitũ, gĩtwarane hamwe nao, na kĩrathimo gĩaku gĩtũre igũrũ rĩao. Ona magĩthiĩ na mbere na mathomo rũciũ, magĩkorwo me ngari-inĩ, magĩtwarwo na motorbike Ngai witũ ũkamamenyerera. Na angĩ mwathani ona megũgĩthiĩ rĩngĩ na mĩithikiri Ngai, na angĩ megũthiĩ na magũrũ baba. Aya nĩ aku Ngai, kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩao na gĩtũre hamwe nao kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Tusimame tena tuendelee na kũruta kũ-affirm our faith. No gũtũtongoria tukiumbũra wĩtĩkio. Yes, kuja. Na uge rĩtwa rĩaku na nĩyo mic. Njĩtagwo Hana Wanjiru, reke itumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. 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 Upendo wa Yesu kweli ni wa, upendo wa Yesu kweli ni wa, Kwenda kwenda juu. Kwenda nyuma upande upande. Nataka yes. Upendo wa Mungu kweli ni wa uende mkijua hivyo. Mungu anawapenda na njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Na muende salama kama mnaenda kwa church school, na msome vizuri na Mungu awabariki sana. Asante. Sasa tumemaliza na wale. Kama mlikuwa na wimbo. Nimejaribu we Bwana kuendesha maisha yangu bila wewe Bwana, yote yakanishinda. Nimejaribu we Bwana kuendesha maisha yangu bila wewe Bwana, yote yakanishinda. Nimejaribu we Bwana kuendesha maisha yangu bila wewe Bwana, yote yakanishinda. Nimejaribu we Bwana kuendesha maisha yangu bila wewe Bwana, yote yakanishinda. Oh, vitu vyangu Vyote na mali yangu vyote nimekupa vyote, Bwana Yesu pokea. Vitu vyangu vyote na mali yangu vyote oh, nimekupa vyote, Bwana Yesu pokea. Tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Oh, tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Oh, vitu vyangu Vyote na mali yangu vyote nimekupa vyote, Bwana Yesu pokea. masomo yangu Vyote na shule letu vyote eh, nimekupa vyote, Bwana Yesu pokea. kanisa letu Vyote walimbaji wetu wote eh, tumekupa vyote, Bwana Yesu pokea. wazazi wetu Wote familia zetu vyote tumekupa vyote, Bwana Yesu pokea. Tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Tumaini langu ni kufika mbinguni, tuonane na Bwana kwenye kiti cha enzi. Vitu vyangu Vyote na mali yangu vyote nimekupa vyote, Bwana Yesu pokea. Vitu vyangu Vyote. na mali yangu vyote nimekupa vyote, Bwana Yesu pokea. That's great, that's great wana youth. Tumapigie makofi. Thank you muno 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 wana youth. Wa mbere nĩ ngwendaga gũ congratulate youth ĩno ya gũkũ gwitũ Kambui tondũ ndĩrona you have dressed, nĩ mwĩhumbĩte wega tondũ nĩ kũmakĩte harĩ handũ hangĩ ndĩrarĩ ũkona rĩu mũndũ ena kamũbuto gatarũkangu, he kamũbuto mwĩkagĩra tũtarũku, eh, ndiũ kana nĩ gũtarũ, nĩ gũtarũra mũtarũ wa kana tũkoragwo tũhana ũguo nĩ kũgũra rĩu kau gatigagũka kanitha-inĩ tondũ nyũmba ĩno toguo mũigua ngĩra ciana nĩ ya kũheo gĩtĩo tondũ gũkũ tũkaga gũcemania na mũthamaki wa thama na nĩ athũrĩte maũndũ ma mwĩyonanio, nĩ athũrĩte maũndũ ma ũthĩ, nĩ athũrĩte maũndũ macio mothe tondũ endaga ciana ciake cikare cirĩ ciana theru, no nake e wega mũingĩ mũno na nĩwe everything. Koguo mũndũ agĩũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ agĩrĩirwo nĩ kũririkana tondũ ona kũndũ guothe gũtigĩthiagwo the same. Ta rĩu ũrĩa ũngĩ dress ũgĩthiĩ mũgũnda, ũrĩa ũngĩ dress ũgĩthiĩ wabici, na ũrĩa ũngĩ dress ũgĩtwara mũndũ handũ ka occasion, it is not the same. So even when coming to church it's not the same, but I'm happy nĩ mũndrecete wega. I can rate at 90% tondũ hatirakĩaga tũnini ũguo. Nake mũndũ ona agĩgĩkĩra gakuo rĩ, agĩũkĩra rĩ, kũrĩ ona andũ mangĩũka na pajama kĩrĩa mũndũ araire nakĩo gĩkĩmũbuto mabuto mangĩ makoragwo maramanĩte ũguo ma kĩmatirio kĩhana first. I'm happy ndirona ũguo haha na hihi gaka ndĩrona gathunĩtwo ngwĩciria hihi nĩ kĩrĩa no okorwo nĩ gũkuhĩha nĩ kũnyiha kanyihĩte size karombo. No maũndũ macio ũrĩa mũndũ endrecete rĩ, appearance, personal appearance ũrĩa ũhana, it means a lot. Na sometimes no ũkorwo ũkĩmistake nĩ ũrĩa wĩndrecete na tiguo rĩ. Nĩ mũrona ũguo? Ta rĩu ndĩrona tũcuĩrĩ twenje wega ĩ, gwĩ tũmwe tũhana ta gũcanũri kwao gũtirĩ, tũgakĩ understand ngwĩciria nĩ gĩcanũri gũtarĩ na nĩ njũĩ mũciari okorwo ndegũkĩgũra gĩcanũri. Tũcuĩrĩ tũu tũmwe tũtionanagia wega na tũmĩthũkũ tũu, no wega ndĩmwĩre ũguo, no okorwo ithuĩ tũrĩ andũ old fashioned, maybe we are not very civilized, no rĩu tũraria kũringana na experience, no mũndũ no agĩkĩre tu ti njũru ũguo, no wega kũmĩ trim wega ũguo ĩgakorwo ĩtakĩrĩ ndaihu mũno nĩgetha rĩrĩ ona wonekana rĩ mũndũ akarega gũkũ judge. People will judge you sometimes wrongly nĩ ũndũ wa ũrĩa ũreka atĩa, ũreyumĩria, tondũ wa rĩrĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo matarĩ ega rĩ matikoragwo mena maũndũ macio decent, makoragwo meyonanĩtie na maũndũ macio tũroiga. Koguo no mistake ũthiĩ kĩrathi kĩu na tikuo Ũrĩ tondũ ta rĩu rĩ, ta rĩu inyuĩ mũgĩũkaga kanitha mana nĩguo mũrathondeka kanitha, inyuĩ mũtakĩrĩ andũ oru, mũkĩrĩ ega biũ. You are people who have something in their heart. Na nĩkĩo mũkire tondũ ona gũka sacrifice ya gũkĩra tene ũke kanitha-inĩ. Na toguo rĩu mũgũthondekete haha na kĩgoco. Ũcio ti ũndũ wa kawaida. And let me tell you it is not in vain. Mũnasikia? No tondũ nĩ tuonete maũndũ maritũ mũno rĩ, na ta rĩu na nĩ ngwenda kũria mũndũ ũmwe kĩũria nĩ ũndũ wa kamwanake karĩa karagerire ngero rĩ. Na kau kwanza kenjete gacuĩrĩ gako wega mũno. No iga ndona na nyingĩ mũno no amũhenie. Kau nĩ mũtionagwo na kendresete wega. Koguo na no mendress wega na makorwo maihũrĩtwo nĩ caita nĩ caitani. Na tondũ nĩ inyuĩ mwĩ rika-inĩ rĩu rĩ, before thiĩ na mbere rĩ, no ũgũtũhe kaũndũ kanini karĩa aciari mangĩka nĩgetha tũhote kũmenya what is the problem between the parents na ciana citũ. Tondũ niĩ ndĩrakona ndĩrakona andũ agima. Who will say something? Come. Tũtahoete. Wa-address aciari aya. Ngwenda andũ erĩ na mũndũ ũcio ũngĩ mwanake amana ũcio. Rĩrĩa twaima hau twĩke atĩ no mwanake ũrĩkũ ũngĩgũtwĩra kaũndũ na rĩu twĩre kaũndũ ga gũteithia aciari aya. Kana aciari mũtimakĩte? Nĩ mũtimakĩte? Kũng'eo nĩ ciana citũ iria twarutirie twatũraga tũtuongithagia ũguo ũtukũ. Na no ũrĩthiĩ wĩra ũkarara ũgĩũkĩra ũgokĩra thaa 9 ũgokĩra thaa 10 na nĩ ũgũcoka ũthiĩ wĩra. Na gũtinda nako na gagacoka rĩu kagũthuguma tũndũ tũu tuothe ũgacoka ũtũrĩte ũgathiaga ũkona cukuru na nĩ mũĩ ona gũthiĩ visiting ona tũtingĩhota gũtarĩria nĩ atĩa gagacoka ũtukũ ũmwe gakume na thutha gakũng'ee. Nĩ mũrona ũndũ ũcio? Ũndũ ũcio no twende kũmenya nĩ haha hahĩtanĩte tondũ no twende na tũtũ inyuĩ mũtingĩtwĩka ũguo no no wega kũmenya. No wega kũmenya. Who else will say something? Tũtingĩtĩkĩra gũikara mũkĩte kanitha ũmũthĩ twĩkuo tume tũtamũrĩtie ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro tũmakĩtie. Ndũgĩkĩigua gũkũ gĩkũyũ gĩkĩ gitũ. Nĩ twa kaunti ĩno itũ. Yes. Who else is going to say something? Who else? Mũkĩrĩ na tũũndũ. Are you cowards? Mũndũ emenyagĩria kwaragĩria haha nĩgetha ona ũkenda gũthurwo MCA. Mũndũ ambagĩria maũndũ ha. Ĩyo na gũtuĩka governor na gũthiĩ nginya wabici icio ũgacokia interviews wĩ courageous. Nĩkĩ ndĩrenda kwĩra brother wĩna check toka. Ũcio ndĩrenda ũhoro wa gacuĩrĩ. Nĩ ndĩrona nĩ ũrokire salon rũcinĩ, it is okay. No gatirimu hanini. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo nĩ ũndũ wa tikuo. Yeah, it's very nice no gatirimu. Kanyihanyihie. Kanyua we ũkorwo ge kega. Nĩ salon kana nĩ atĩa? Kokorokete kuo? Ujaingia? Ũrathiĩte ira ĩ? No no ciana citũ cio anja ararĩ saruni na salon na nĩkĩo ũrona ĩ mũthũkũ ũcio. Nĩ kĩnyũthi. Niĩ ndĩrona tarĩ ya salon tondũ nĩ kũikia ũguo. Thank you. Ĩha mic. Reke twambe twario nĩ ciana ici citũ ici cina ũngĩ mũtamehererei hanini kidogo tũigue mũkĩhaka mwena-inĩ. We want you to address us. Ũmũthĩ ndamũhe ndagĩka 2 atwĩre ũrĩa tũngĩka and what is the issue. Wĩbange wega please and I know God will help you. Ndagwĩnjĩra mũndũ ekũhota nayo kana nĩ gĩkũyũ kana nĩ gĩthweri kana nĩ gĩthũngũ. No mũndũ agĩtuĩke clear eh? Praise God. Mũrĩega aciari. Ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũtwaragĩrie kaingĩ kaingĩ, be open with us. Mũtigakiragĩre maũndũ. No tũkorwo twĩna issues, no rĩngĩ tũtirĩ so close na mũciari rĩ, ndingĩhota kũmwĩra mathĩna marĩa ndĩragerera. But if I'm close to the parent, nĩngũhota kũmwĩra ndĩragerera 1, 2, 3, 4. Some of us, twĩ as youths, nĩ tũra depression na stress nĩ maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩgerera. No rĩu ndĩna mũciari itangĩhota kũmũ approach ndĩmwĩre I'm going through 1, 2, 3, 4. That's why we end up, ending up kũraga aciari, kũraga our fellow youths, kũnyua drugs, etc., etc. So please, parents, twarĩriei. Thank you. Ũikare hau no tũkũmũria ciũria. Yes. Oh, praise God. Ha marĩtwa nĩ Ng'ang'a Samuel, kĩrĩ mũgeni gũkũ nĩ mũciĩ. Yes. Niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩ between parents and children kwagĩe na gũkorwo na close relationship in such a way that mwana waku ũmũtue nĩe mũrata waku wa mbere. Rĩu tũmaũndũ tũrĩa onake areka nĩ arĩũkaga nake agakwĩra tondũ rĩu nĩ arona we nawe nĩwe mũrata ũrĩa mwĩhokete ekwĩhokete mũno rĩu each and everything anafanya nĩegũka agakwĩra. Arabu kĩndũ kĩngĩ kwĩna aciari makũmaga ta ciana. kana makahũthĩra abusive language. Rĩu hĩndĩ wa kũma mwana ũguo nginya gũka gũkwĩra ũndũ ũrĩa naguo nĩ ekuoya wĩ ũritũ tondũ nĩ aramenya ona wamwĩra no ũkũmũkũma. Arabu kĩndũ kĩngĩ wĩrute kũ appreciate mwana eka kaũndũ kanini onokorwo nĩ gĩtĩ nĩ wakora nĩ ahura mũ appreciate o ũrĩa wamũ appreciate ũguo nĩ ekuoya ũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa njĩkaga ĩ mami kana baba ĩ nĩ akenagĩrĩra koguo ona ndeka kĩngĩ kĩega ĩ nĩ egwĩka atĩ nĩ egũkenerera harĩa ahĩtia ĩ ndũkamũhũ onokorwo kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga mwana ndakaigĩra rũthanju thĩ ndũĩ nginya mĩario no mũthemba wa rũthanju ti thaa ciothe mwana agaikara agĩkomongagwo rĩmwe nĩ endaga akarĩrio na tũmĩario ũguo akanyita ũhoro. Yes, asanti. Thank you. Nĩ ndona hena mũndũ wĩna kaũndũ kangĩ wa mũico na nĩ mũratwĩra wega mũndũ ũngĩ nĩ atwĩre kaũndũ tũcoke twĩre mũciari nake ũmwe orie kĩũria kana oige kaũndũ ta nengera mũndũ ũrĩa ũkwenda aige ũndũ. Thank you mũno, thank you mũno ng'ang'a nĩ waria wega ona my daughter nĩ aria wega thiĩ ũnengere ũngĩ arie aya marehithaga guoya athuri nĩ akwĩyũmĩrĩria ta nengera ũngĩ kamaiki ũguo atwĩre ũndũ. Oke haha eyũmĩrĩirie biũ arie. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Martin Mũciri wa Ndua. Ũndũ wa mbere ingĩenda kuga aciari mũtiraranĩria na ciana cianyu. Ũrakora ta mũciĩ onakorwo mũciĩ ũrakora gũtirĩ na mũtingĩiguana. Ũrakora ta mũndũ ta niĩ na mũrata wakwa nĩ ndĩmwĩhokete gũkĩra mũciari tondũ ndathiĩ kwĩra mũciari wakwa thĩna ũrĩa ndĩnaguo akũnjoya atĩ tokorwo nĩ ta bangi ndĩrathiĩ kũnyua ũguo but aciari morega kwarĩria youth tũtigũkorwo tũgũkorwo twĩ handũ horu-inĩ horu mũno na mũico tũrĩothe no tũkũrĩa. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa drugs. Mũciari nĩ aramenya mwana nĩ aranyua drugs no ndarĩ kũu weke ti ta mwana wake ndarenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma anyue drugs. Depression nĩ ĩgakorwo nayo ningĩ nĩ ĩratũgia nĩ ĩragia youth aingĩ mũno. Na ũhoro ũngĩ nĩ atĩ aciari ĩtĩkĩrai tu no ndĩmwĩhoire ĩtĩkĩrai kwaria na youth. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Tutanahoya rĩ, na tuge na mũciari ũmwe gũcokia response from the parents. Tuge na mũciari ũngiuga ũndũ. Tondũ ciana nĩ mwaigua. Kana ũngĩũria ciana ici kĩũria kana ũngiuga ũndũ. Kaĩ twakena nĩ ciana citũ. Mwathani agocwo. Tagwo Margaret wa Mbui wa Mũnene na Jesũ nĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Reke njuge a youth he stage makinyaga na nĩ wega nĩ tũkũ understand makoneka ona gĩtĩo matirĩ nĩ tondũ rĩngĩ wamwĩra ũrĩa wamwĩra arona ta ũramwĩra ũguo wĩna ũndũ thĩinĩ waku no tũtikoragwo na ũru ta aciari tũmwĩraga nĩ ũndũ wa wendo tondũ rĩngĩ mũirĩtu arĩki tuge mũirĩtu arĩkia class 8 hau nĩho onekaga ta agimarĩra na rĩu ũkĩarĩria mũirĩtu warĩkia class 8 nĩ tũkũ understand hĩndĩ ĩyo nĩguo ũ teenager wanjagia 13 14 ũguo na rĩu hĩndĩ ĩyo ũrarĩria mũirĩtu wa class 8 arona we ndũĩ na ndũrĩ wagera ho na tũmwĩraga nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũgereire ho nĩ tondũ hihi niĩ ngĩthoma ũrĩa ndendaga rĩ tiguo ndatuĩkire na ndingĩenda mwana wakwa acoke aikare ũrĩa njikarĩte ingĩenda hihi aikare better kũringana na mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Koguo youth tũtikoragwo na ũru na inyuĩ no nĩ wega ũthondeke you shape your future tondũ warega kũmĩ shape rĩu thutha wa ũhoro ũkaigaga I wish I knew na I wish I knew yũkaga thutha tondũ ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ nĩ ũgũthondeka rũciũ rwaku kana future yaku. Koguo tũtikoragwo na ũru na inyuĩ na rĩrĩa wona ũngĩigua wĩna ũndũ to mũciari waku ũrĩa ũgũciarĩte ũngĩkorwo wĩna gathĩna thiĩ kũrĩ andũ warĩrie mũciari ũmwe ũmwĩre ona mamu wanyu angĩrega gũgũthikĩrĩria rĩ Kana baba wanyu rĩ, aciari nĩ aingĩ, no ũke gũkũ kanitha-inĩ woe ndo ũmwe, woe mũciari ũmwe, ũmwĩre mathĩna maku, na mathĩna maku nĩ megũtuĩka soft. No rĩu wakira namo atĩ ũthiĩ ũkanyue ndawa cia kũrebia, ũgĩkaga maũndũ mangĩ, ndũgũteithĩka. No na watuĩka open kwĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩona atĩ no agũteithie, nĩ ũgũkorwo ũteithĩkĩte mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩ ũgũikara wega, na Ngai agũtongoretie, na mũno mũno kũhoya Ngai nĩgetha maũndũ mothe akũhingũrĩre njĩra ciaku na ũtuĩke wa kũrathimwo. Ĩĩ. Turenda thank you muno muciari, twenda muciari mwena uyu wa muthuri. Athuri, please come and talk to your children. Muciari oke kuma mwena ucio wa athuri. Ithe wa mbũguoka ũtũroranĩte ũguo. Ĩni. Arĩria ciana ici. Na ndĩrona ayuthi maikarĩte thĩ kũrĩa, na tũkwendaga mũke haha nĩgetha tũmũhoere. Ciana icio hihi nĩ marahikanirie? Ndona mahikania nĩ no andũ anini. Kũrĩ ayuthi athuri maikarĩte kũrĩa, kana mambe moke haha anake arĩa me kũrĩa ndona, kana moka marĩ acerere. Mwanake wĩ kũu oke haha na mũirĩtu. Thank you, ĩĩ tũrakena nĩ anake acio. Thank you. Kai haha. Marĩtwa makwa nĩ Paul Honyi wa Mbugua. Ndĩrenda kwarĩria ciana ici tondũ thutha tũgaire mĩaka-inĩ ona ya ũnyinyi. Ndĩmwĩre atĩ mũciari akĩria mwana akorwo ndamũthurĩte ona hanini, mũgathikagĩrĩria aciari arĩa maramwĩra, ahota gũkwĩra ũtiga icera nawe ũcoke one ta ndĩrakũhĩtithia. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwana wake athiĩ ũrĩa ũtagĩrĩire. Tondũ maũndũ maingĩ andũ ciana nĩ magera maũndũ maingĩ, makinya rika rĩrĩ ya youth, aingĩ makagera maũndũ matagĩrĩire. Ũngĩmwera mwana atige icera rĩa ng'ani kana rĩa rĩngĩ, makona ta ũramũira. No rĩrĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ rika rĩrĩ rĩa youth, mwĩmenyagĩra macera mũracera na andũ arĩa angĩ, mũndũ akamenya mũndũ ũrĩa acera nake, tondũ andũ angĩ nĩ ahota gũthiĩ gũcera icera na mũndũ ũtathiĩ na njĩra yagĩrĩire. Koguo mwĩmenyerere mũno ihinda rĩrĩ, mũndũ akamenya, agathikĩrĩria mũciari wake aramwĩra, tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩenda mwana agere njĩra ĩtagĩrĩire. Koguo mũthiĩ na mũndũ agĩthiĩ ona mwĩ cukuru, ona mũnene wa ningĩ ona maracera ona magĩthoma kũrĩa cukuru, menyagĩrĩre mũno rika rĩrĩ inyi, tondũ rĩngĩ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũguo. Thank you. Nĩ njũĩ no tũikare haha twarĩrie ciana the whole day na tũkene mũno, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ũtonga witũ. Aciari aya me sacrifice gwaka manyũmba tondũ magĩake mbeca iria tũramũrĩra thukuru ti nini. But when we see you, tuonaga ithuĩ we have rental houses here. Tũtingĩrira atĩ tũtiakire flat inyuĩ mũ succeedĩte. Nĩ mũraigua ciana? Ona tũtingĩrira atĩ mũndũ rĩngĩ ndagũrire ngari njega mũ succeedĩte. We have sacrificed so much. You are our rental houses, you are our good cars, you are everything to us when you have succeeded. That is the much we love you. Atĩ ona mũndũ no endie mũgũnda wake atigwo na keya nĩgetha succeed. Nĩ mũrona? Na ti getha mũgatũcokeria, no nĩgetha tũgĩe na joy ya kuona project twa undertakeĩte nĩ yakinyanĩire na ithuĩ tũmuone mũrĩ akenu. Tũngĩona na mũikare wega gũtũkĩra, mũkorwo mũrĩ akenu, ciana cianyu igakorwo i more comfortable, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũciari. So that is why we are so much concerned. Ndĩkĩmwĩre rĩu mũndũ angĩgĩka maũndũ ta macio ma waru ingĩ rĩ, you suffer the consequences. Rĩu kamwanake kau maũndũ makwa mothe nĩ gathũkĩtie, koguo ĩyo tiyo anja. Nĩ tũramenya nĩ mũragĩa na depression na rĩngĩ tũtikĩmenye. No ona social media nayo nĩ ĩramũ affect mũno. Na tondũ inyuĩ mũrĩ andũ athomu rĩ, nĩ mũĩ maũndũ macio ti real, nĩ mũtiũĩ. Na kaũndũ, kaũndũ, maũndũ mothe mũndũ ndendagwo ageka maũndũ mothe ũgatuĩka to the extreme. You should balance everything. Onokorwo no thimũ icio, don't be too much into it. Moderate, because there are so many things that are waiting upon you. Ti ũtũre thimũ-inĩ ũthiaga nginya atĩ rĩu gũtũra atĩ wonaga ma series macio na hau hatirĩ na kĩndũ ti value marongerera. You can relax na ũkĩgĩe na kaũndũ kanini ũrakĩ watch, but every time look at yourself na ũkeuria kana nĩ ũra balance maũndũ marĩa ũreka, kana harĩ ũndũ ũmwe ũraheana mũno na kana ningĩ nĩ ũratuĩka so much taken away by some things na ũkeuria kana maũndũ macio nĩ real. Nĩ tũramenya tũrarĩria andũ mena understanding na andũ athomu, no nake caitani tondũ nĩ wa kĩũnũhu rĩ, ona wĩ mũndũ mũgĩ rĩ, no agũtahe, no akũiye maiyo na wĩkore ũthiĩte maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ta rĩu gũtonyio thĩinĩ wa drugs nĩ ta kũbucia ritho, na rĩu ũcoke ũkore nĩ watuĩka addicted. Koguo nĩ wega mũikare mũrĩ andũ ogĩ biũ na andũ marahoya Ngai. Hinya wa Ngai na hinya wa Roho Mũtheru nĩguo ũngĩkũ protect gwĩtonyania na maũndũ moru. Rĩrĩa wĩ about gwĩka ũndũ ũcio, ũkerwo no, you can't do it, you can't do it, you are a Christian, na nĩ ũrĩa aciari makũhoyagĩra na we ndũngĩka ũguo. No nĩ Roho Mũtheru arutaga wĩra. Koguo ndĩrenda kũmwĩra mwĩtigĩre mehia, na ona mũrĩ ayuthi ũguo mũhoyage Ngai, Roho Mũtheru agakoragwo thĩinĩ wanyu nĩgetha akamuonereria kũmenya maũndũ marĩa mangĩmũthũkia. Ithuĩ no tũmwĩrĩire hinya wa Ngai tondũ ũcio nĩguo tũkinyĩtie haha, na nĩ tũĩ noguo ũtũmaga mũndũ atoranie. Gũthoma nĩ kwega na mabuku nĩ mega biũ na nĩ mũgũthoma biũ, but also remember kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ wothe nĩ gwĩtigĩra Ngai, na ndũngĩtigĩra Ngai ũtamũĩ. Mũtikanariganagĩrwo nĩ gũthoma Bible, mũkaririkana ona kũhoya na kũririkana ũhoro wa gũikara mũndũ arĩ upright. Rĩrĩa tũra recommend andũ tuga you are morally upright, that is a good qualification. You need to have that moral integrity, you need to have that. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩoya mũndũ wĩra anyitithanie nake atarĩ na qualities icio. Koguo as you go along with your life, can you see what value you are adding to yourself, na ũndũ ũngĩario nĩ mũndũ independently ategũconoka tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku. Koguo Ngai amũteithie mũno mũno mũno. Na rĩu nyingĩ maũndũ mangĩ ma gwĩkwo history, atĩ nĩ mwahĩtania hanini, rĩu wahĩtania hanini na mam kana dad, ũkanjia gũthiĩ na kurua na nĩ ũkũnyua atĩ bangi atĩ nĩgetha wĩgũrũkie. Nĩ we nĩ ũre destroy. You are destroying yourself. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga rĩ, by the time nyingĩ mũcokanwo na dad kana mam rĩ, already ndũgĩthũkirie. Tondũ wĩkire maũndũ history handũ ha gũ take time. Just take time. Ona warakara atĩa rĩ, ta wĩhe ithaa rĩmwe tu ambe wĩikare ũguo wĩkindĩre ũguo ũtarĩ ũrambĩrĩria gwĩka kĩũndũ gĩa na atĩ gĩa kwenda kũrĩhĩria, because ũndũ ũcio rĩu ũgĩthiĩ kwĩrĩhĩria, you are even worsening things. Tondũ rĩu we ndũgatuĩka dadu wa dadu wanyu rĩrĩa agatuĩka we, o ũrĩa ndĩmwĩraga, you remain with that person forever. Tiguo ndĩmwĩraga, you love that person, you protect that person, you preserve that person, you care for that person, because that person is very important to you and you remain with that person forever. Kamwanake kau gegũikara na mũndũ ũcio wĩtagwo ko gakĩrotera njera forever, na gatũre gecokagĩra kena mathĩna maingĩ forever. Tondũ nĩ karemwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũ protect mũndũ ũcio wĩtagwo ko, nĩ karemwo nĩ kũmwenda, nĩ karemwo nĩ kũmũkĩra, because when you care for that person, ndũngĩmũ subject ũndũ ta ũcio. Koguo I beseech you, our lovely, lovely, lovely children, because we love you so much. And ndamwĩra inyuĩ nĩ inyuĩ maũndũ maitũ. You are nĩ inyuĩ investment citũ, and we are not saying that atĩ tũmũkeni, atĩ tũgetha tũ, it is that is what we mean. Angĩkorwo niĩ no nyendie mũgũnda nĩgetha mwana wakwa ndĩmũrĩhĩre university rĩ, nĩ tikuonania I value that person more than my, nĩ tiguo aciari? So we can do anything for you because we know ũndũ ũcio nĩguo ũndũ wa goro mũno kũmũtua andũ. So nĩ mũraiga nĩ tũtirahota kwaranĩria. Niĩ no ndĩmwĩre mũgerie biũ na inyuĩ, ona ithuĩ aciari nĩ tũkũgeria, no mũgĩkorwo na ka attitude kau atĩ aciari matiramũ understand rĩ, niĩ tũtikĩrĩ, I know our world view is different, nĩ tiguo? But inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩtũrehe hau karevo-inĩ kau, mũgĩe na patience, na mwana mũciari ũyũ ndangĩkũmena atakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũĩ we na nĩ ũcio ũmũĩ. Rĩu andũ aya mũramenyania nao cukuru, just one year nĩo matuĩka bata gũkĩra mũciari ũrĩa ũtũrĩte nake kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kuona ũguo, na mũciari ũcio wonire nĩwe wakũheire irio ũkĩgimara ũguo, Ona rĩrĩa ũtemenyaga. Rĩu no ũgĩe mũrata wa thikũ ĩmwe, mũrata wa mwaka ũmwe, ũmũhe value na wone atĩ rĩu nĩwe ũkwendete makĩria gũkĩra mũciari. Is it, hau hena logic? Is it logical? Atĩ rĩu mũndũ nĩambĩrĩria gũkuonithia ndũkamake, ndũgekwo ũguo, ndũngĩkwo ũguo, ndũngĩkwo na nĩngũkuonia ũrĩa gũthiaga, ũkamwĩkĩrĩra mũno nginya rĩu ũkariganĩrwo. There is another person who cares for you more than this person. Aciari matirĩ hĩndĩ ona ũngĩona mategũkũmũ understand, no ngana inyuĩ mũtarahota kũmarĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Na gũtirĩ hĩndĩ mũciari angĩremwo nĩ, ona ũngĩthiĩ ũmwĩre maũndũ maritũ atĩa, tondũ wĩ wake, ona ũngĩona ta ararakara, ona akĩrakaraga nĩ arakarũkaga na ihenya, tondũ wa wendo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkwenda biũ Ta mũciari waku. Your parent can die for you. They can die for you people. These are the people mamwendaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũreka na or what you are giving to them. So may God give you the wisdom, but we want you to have a successful life. Mũtũrĩre successful, aciari aya nĩo mena blessings cianyu. Nĩo mahetwo irathimo cianyu nĩ Ngai. These parents, they are the only ones who can bless you nĩgetha mũgĩe na mũtũrĩre successful. Mũrasikia? Ona gĩthomo kĩu wathoma, you need the blessings of these parents. Koguo Ngai amũteithie mũno mũmenye ũrĩa mũkũrirĩti nao na amũhe ũgĩ wake. But we are praying for you. We are praying for you. Nĩ tũramũhoera mũno na concern ũndũ ũcio ũkĩte nĩ ũndũ tũmakĩtie mũno makĩria nĩ kũmenya rĩrĩ, it's a curse to our children. Na nĩ tuone generation inyuĩ mũgĩe na ciana kĩ no mweka maũndũ macio rĩ, Ngai nĩ ekũmũruma, tiguo? Koguo Ngai amũteithie mũno, but we are together and we will support you. We will support. These parents are promising that they will support you. Mũndũ ndaka ona ũngĩkorwo nĩ kĩndũ, ona ũngĩkorwo ũrenda kũgũrĩrwo kĩndũ kĩa goro atĩa rĩ, ĩra mũciari no akũgũrĩre. Ti ya kũ assume atĩ ndangĩkũgũrĩra, no akũgũrĩre tondũ ũrekĩte nĩguo mũnene gũkĩra ũrĩa wĩkĩ harĩa atigarĩtie. Rekei tũrũgamie aciari tũhoere ciana ici. Jehova Ngai mwene hinya wothe, twarũgama ta aciari ithuĩ tũkĩmenya tũrũgamĩte mbere ya Ithe witũ na nĩwe ũtũtũrĩtie, nĩwe watũrehire thĩ ĩno twarĩ twana ta ciana ici citũ na tũkĩrerwo nĩ aciari marĩ ona ũgĩ ũrĩa marĩ naguo ũrĩa wamahete baba na magĩtũkinyia hau twakinyire. Nĩ tũgũcokia ngatho tondũ ithuĩ ningĩ nĩ watũheire responsibility ya kũrera ciana na rĩu tũgakena nĩ ciana ici ciũkĩte gũkũ. Nĩ twĩ othe na matirĩ gũkũ na angĩ marĩ ona kũu metoro, amwe marĩ mathimũ-inĩ macio, angĩ ona matirĩ menya kũrĩa marĩ, no but we have a representation here. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ iria igĩaga mũrigo ũcio wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku na rĩu ayuthi aitũ na matwarĩria. Nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ ũmahete ũgĩ baba. Rĩu Mwathani, tũrenda kwambararia aya kũrĩ we tũkĩririkanaga acio angĩ me mĩciĩ-inĩ matũkoniĩ, angĩ me kũraihu na no marabatara we Ngai witũ. Rĩu marũgamĩrĩirwo nĩ aya Mwathani, twamambararia kũrĩ we ta aciari tũkĩmahoera ũgĩ waku baba. Ihoya ritũ ithuĩ no hinya waku ũkorwo igũrũ rĩao, ũgĩ waku ũkorwo igũrũ rĩao Mwathani Jehova Ngai, na nĩgetha Mwathani magĩe na ũgĩ ũrĩa wa kũhota kũmatongoria. Kwĩna mĩgambo mĩingĩ ĩrameta, kũrĩ na andũ aingĩ mũno marenda kũmarĩria baba, no arĩa wĩtongoreirie Ngai acio no ahotani. Twagũthaitha Mwathani, your divine wisdom, your divine favor to be upon them. Ngai witũ, mateithie makũre intellectually, makũre spiritually na makũre nginya na wisdom. Mateithie kũmenya gũtaũra ndeto Ngai iria marĩiguaga, because they are in, marĩ thĩ ĩna maũndũ maingĩ and there is nothing we can do about it. But we know, God, if you lead them, they will be able to differentiate na nĩ marĩhotaga kũmenya ona kũrĩ so many voices that are striving to be heard by them. They will know which voice to listen to and which person to follow. They will not follow everyone. Nĩ marĩhotaga gũtaũkĩrwo Ngai. Thank you, Ngai witũ, tondũ nĩ twĩyaga Mwathani magakũra matuĩke andũ a bata na nĩo magataraga ciana ici nyinyi cirakũra Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ithuĩ nĩguo twamakĩmarathĩra Ngai aya makũre marĩ andũ a bata, makũre marĩ andũ megũgwĩtigĩra, ũmarathime in the midst of andũ thĩinĩ wa bũrũri, magakorwo marĩ andũ mekũheka gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo mahumbĩte image yaku Ngai na ũkũmatua andũ a goro Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ngwenda kũmambararia kũrĩ we Ngai tũngĩmahoera. Amwe nĩ mabatarĩte mawĩra, amwe nĩ mabatarĩte gĩthomo Ngai witũ, amwe nĩ mabatarĩte arata genuine, tondũ even as they mature they need their relationship. Nĩ marabatara na kũhikania, nginya marenda ona kũgĩa na friendship. Ngai witũ, ndagũthaitha Mwathani, tondũ we gũtirĩ ũndũ ũtahotaga na gũtirĩ ũndũ wĩ hinya kũrĩ we. O mabataro mao o mũndũ individually, arĩa marenda wĩra mwega, arĩa marenda Ngai witũ kũgĩa na andũ a kũmahikia na andũ a kũmenda, arĩa marenda Ngai witũ gũthoma, arĩa marenda good relationship harĩa maikarĩte Mwathani, na mabataro macio mangĩ mothe marũgamĩtie kũrĩ we Ngai. Angĩ nĩ meingĩrĩire addictions na nĩ marenda gũtigana nacio Jehova Ngai, tondũ nĩ tũĩ ciana ici cingĩrĩtio mĩtego-inĩ mĩritũ mũno. Acio Mwathani marageria gũtigana na mĩtugo meingĩrĩirie na ĩkĩmatua prisoners. Ngai witũ, twanyiha ũguo ta addiction cia maũndũ mangĩ meĩkaga Ngai, maũndũ macio mothe tondũ nĩ ũmoĩ Mwathani rĩ, Jehova Ngai witũ, mohore me gũkũ na angĩ matarĩ gũkũ Ngai witũ, no othe nĩ ciana citũ. Ngai witũ, twagũthaitha ona ithuĩ tũgĩtuĩka mũhiano mwega, ona ithuĩ Mwathani mahote kũhota na ithuĩ gũkaga kũrĩ ithuĩ gũtũ approach na ithuĩ na arĩa tũrĩikaraga Ngai tũgaikara na njĩra Ngai witũ mekwĩrirĩria. Ithuĩ Mwathani twĩna kĩeha, no nĩ tũramenya tuoka kũrĩ we Ngai witũ nĩ ũgũtuohora, na nĩ tũramenya Mwathani twĩ nawe tũrĩ ahotani baba. Igua ihoya rĩrĩa gũthaitha na igũrũ rĩa ciana citũ. To tũrahoya ũguo tũnyihĩte mũno ta aciari tũgĩgũthaitha baba atĩ ũhonokie ciana citũ, ũcirathime na ũmateithie Mwathani matuĩke andũ a goro na andũ megũgwĩtigĩra baba na andũ mekwenda aciari ao. Nĩ wega Mwathani tũ nĩ gũtũigua, twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Thank you very much. God bless you. Kwaya ya kanitha ĩtũinĩre rwĩmbo rũmwe. Church choir. Church choir. Okorwo mekuo, mekuo. Okorwo matirĩ kuo, rekei tũrũgame tũine rwĩmbo namba 42 52. Nĩ ngũigua mũgambo wa Jesu Mwathani. Namba 1 and 2. Tũrũgame tũine rwĩmbo namba 42 52, nĩ ngũigua mũgambo wa Jesu Mwathani. Nĩ kũigua mũgambo wa Jesu. Nĩkĩ ngũcokeria Jehova nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte? Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaiye rĩtwa rĩa Jehova. Ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, o we ũikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe na meciria mao mothe makamenyekaga nĩwe, na gũtirĩ ũndũ wa hitho ona ũmwe Ngai witũ ũtoĩ. Twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha, tũgũthaitha Ngai witũ ũtherie meciria ma ngoro citũ, na Ngai witũ ũciĩkĩre roho waku mũtheru, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu andũ aitũ nĩ twatua kũrongoreria ũhoro wa ngwatanĩro ĩno theru ĩno ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake. Na rĩu ũndũ ũyũ nĩ Mwathani watwathire tũgeka o tũkĩmũririkanaga, na nĩ wega kwĩririkanagia nĩ maũndũ marĩkũ macio Ngai endaga tũririkane rĩrĩa tũgũka thĩinĩ wa gĩathĩ kana metha-inĩ ĩno theru, tondũ rĩngĩ tũngĩkorwo tũroka ta mũtugo, ũndũ ũcio no wage kũgĩa na meaning harĩ ithuĩ. Nĩ ngwenda tũharĩrĩrie ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha rĩu tũthengerere ũndũ ũyũ wa goro mũno, maũndũ marĩa tũikaraga tũkĩaragia, tũkaririkana atĩ ũndũ ũyũ nĩ Mwathani wa ũrehire nĩgetha tũhote kũmũcokerera. Nĩ tondũ ithuĩ rĩrĩa Mwathani atũmbire na agĩtũmba na mũbango wa goro mũno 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 witũ, tondũ atũmbĩte twĩna maũndũ make mothe tiga no ũhoro wa kũmenya rũciũ tũtoĩ, na agĩtũiga mũgũnda-inĩ kũrĩa agĩtũnengera maũndũ mothe. Kũigwo mũgũnda-inĩ nĩ kuga atĩrĩ, nĩ waheo indo ciothe iria ũrabatara, na agĩtũra tũikarage kũu. No nĩ tondũ nĩendaga kũmenya kana no twathĩke rĩ, harĩ mũkana atũheire, na rĩrĩa agĩtũheire mũkana tũgĩtongorio nĩ ũcio mũũru ũtũraga atũtongoragia na nĩgetha atũnũhe. Twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa twaigĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio twarĩ na maũndũ mothe, na maũndũ marĩa ndũraga njokagĩra maũndũ matatũ, na maũndũ macio nĩmo ngoma tũraga arũaga namo, na rĩrĩa rĩothe wetĩkĩra gũtongorio nĩ ngoma, maũndũ macio nĩmo makweheragĩra. Twĩragwo kĩndũ kĩmwe Mwathani atũhete oĩ kĩrĩa bata mũno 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 tũbataraga mũno na ithuĩ, it's the image. Na mũndũ atarĩ na image, mũndũ ũtarĩ image, mũndũ ũtarĩ image akoragwo e handũ horu mũno. And God knew. Atũhumba image yake, nĩ tũrĩtĩkĩrĩkaga kũndũ-inĩ guothe. Mwathani agocwo. Na that image ĩcokagio kũrĩ ithuĩ through this ũndũ ũyũ tũreka rĩu. Akĩmenya atĩ nĩgetha andũ aya akwa mahote gũtũra gũkũ rĩ, na mehote gũtoria rĩ, na maheagwo gĩtĩo rĩ, na mendagwo rĩ, o ũrĩa mahana, nĩ gũkorwo wĩna kĩũndũ kĩratũma wĩtĩkĩrĩke. That is the image. Ti kuga atĩ kana wĩ mwerũ kana ũhana kana wĩ mũce, it is gũkorwo nĩ ũretĩkĩrĩka. Tondũ when you stand and talk, you attract people because people respect you. Nĩ tuge andũ arĩa me image, na andũ othe ithuĩ twĩ ti image cia thĩ, kũrĩ image Ngai ekagĩra andũ ũgetĩkĩrĩka. Ira tũrarĩ haha, haha he ciana cici cia citũ cia challenge, the challenge children, na ndĩrera aciari atĩrĩrĩ, mũtikae kũmakaga atĩ nĩ mwagĩire twana tũtũ. Twana tũtũ twekĩrwo image nĩ Ngai, tũrĩtĩkĩrĩkaga. Na ta rĩu tũtũ twanyu nĩ twetĩkĩrĩkire, tũgĩthiĩ tũkĩmwĩra, tũkĩgĩa na nyũmba ĩno twagĩire nayo, tũkĩmwĩtia mũke tũmũteithie kũmarera. Ti kũu ti gwĩtĩkĩrĩka, tondũ twarutire ciana icio kũrĩ aciari, nĩ tondũ nĩ magĩa ciana ina challenge na mahota kũremwo nĩ kũrera ciana ici ingĩ. Ngai agĩtwĩkĩra wendo, ithuĩ tũtuĩkage aciari a ciana ici, nĩgetha nake ahakanie na ciana icio ingĩ, icio ingĩ. Na ciana icio nĩ ciendetwo mũno nĩ andũ. Ta rĩu tũrarĩ nao makĩheo thigũkũ, makĩamũkĩra thigũkũ mahetwo nĩ athũngũ. Athũngũ arĩa muonete haha, magakorwo nĩ mamareheire thigũkũ, nĩ mamaheire thigũkũ ya Christmas, Christmas ĩyo thiru, na rĩu nĩcio maraheagwo na aciari ao. Rĩu angĩkorwo maretĩkĩrĩka nginya rũraya rĩ, na ciana imwe aciari ao ona mateithĩkĩte mũno through ciana irĩkũ, no ciana icio ũgĩcirora ona no mũgĩcionaga, kũrĩ mũndũ ũngĩciria, tondũ rĩu arĩa ciana meciria ma ũthĩ, ona kũrĩ andũ matangĩenda ciana icio imahutie, ona kũrĩ mũndũ wonaga rĩu mwana ũcio nĩ mwana wa kũigwo haraihu, ti tiguo? Nake magagĩkorwo na meciria marĩa magĩkorwo namo, but they have the image of God. Na magĩa na image ya Ngai, magatuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka, a kwendwo, a gũtĩkĩrwo kĩa nĩ andũ nginya me nja wa bũrũri. Nĩ mũra understand andũ? Koguo that is the image we are talking about. Ũndũ ũrĩa Ngai amenyete ũcio nĩguo ũngĩtũma tũtũre. Wonwo ũguo nĩ mũndũ akekwĩriria na agakwenda na akenda gũgwĩka wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ twahetwo nĩ Ngai, it is the status, relationship. Ũgakoragwo we wĩ wa mbarĩ ĩrĩa ya ĩrĩa ya ĩmataga. Rĩu gũkĩrĩ na ũrĩa kũrakĩrwo atĩ dynasty, ithuĩ twarĩ dynasty, Ngai atũigĩte na dynasty ũcio ũrerwo, because we are in the twakĩrĩ ũthamaki-inĩ, and it is okay, It is okay. Niĩ say even ũhoro wa hasra nĩ caitani, tondũ caitani nĩwe mũthĩni, kana Ngai nĩ mũthĩni? Aca, na ndikĩrĩ ndĩrakĩhũra politics, but agĩtũiga kĩ ũthamaki-inĩ ũcio. Kĩũndũ gĩa gatatũ rĩ, agĩkũhe gĩikaro. Rĩu reke ndĩmwĩre, wetukania, wĩtukanie ũguo, ona kana wĩ mũthuri wa kanitha, kana wĩ mũtungatĩri ũguo ndũgamĩte haha, ndĩrĩroragwo ũguo na ndirĩ na kĩndũ ndĩnakĩo. Ona andũ mandora ũguo hatirĩ kĩndũ maro ũtakĩrĩ na image. Ngai amĩeheririe. Kuga mũndũ ndarĩ kĩndũ aronwo rĩ, nĩ kuga atĩa? Ũkarora mũndũ ũguo ta nyina wa Daudi tũrĩa tũroranĩte na ndiramuona, warora ũrigagwo nĩkĩ. Ithe tiguo nĩ kũrĩ andũ marucire image. Ĩni mũndũ ena rĩtwa nĩ aigweta atĩ nĩ manager, andũ marauga atĩ ona tũrigagwo nĩ manager wa nakũ karĩ kwenda. Image yeheririo nĩ ngoma, ĩtakĩrĩ ho. Na mũndũ ũngĩ nĩ araheo gĩtĩo mũno, ona ũngĩ rĩngĩ nĩ mwarimũ wa nursery na ahetwo gĩtĩo ĩ, andũ mendaga gũikara makĩnyitanagia na, because the image is there. Are you understanding? Yes, status. Andũ marigagwo atĩ rĩu ona nĩguo ndakĩrĩ indo, rĩu andũ mendete andũ arĩa marĩ indo, no mũndũ ti indo arĩ atĩ ũguo cia gũkĩganwo, no endetwo nĩ andũ, andũ mendete kwĩnyitithania nake, na ũngĩ nĩguo agĩire maindo na gũtirĩ mũndũ wĩ ũhoro nake, because you have the status of God. Wĩ handũ wĩ relationship ĩ thĩinĩ waku ya goro mũno, andũ matingĩhota gũkweherera. But from the eyes of the andũ aitũ cia thĩ rĩ, tũtionaga nĩkĩ, but everybody want to be associated with you. Nĩ mũrĩ mwona mũndũ ta ũcio, tondũ ena status cia Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũndũ ũtarĩ wĩ ũrũgamĩte wega na ndakoragwo akĩinainio nĩ maũndũ, tondũ e mũciĩ. You have a station, you are somewhere. Kũrĩ andũ mena maũndũ mega mũno, mĩciĩ yao nĩ mĩega, me indo ciothe, no mahana njaga na matirĩ gĩkindĩrio na matirĩ thayũ. Maũndũ macio mothe nĩmo ngoma atũraga atweheragĩria, na ngoma nĩwe ũtũheaga ũrehaga ũnũhu ũcio. Tondũ nĩ amenyaga maũndũ marĩa Ngai amenyaga mangĩtũtũria, matũtũrie gũkũ thĩ, na ihinda ritũ rĩakinya rĩa kuma gũkũ thĩ, tũgatũrania na Ngai, tũgathiĩ tũikare kũrĩa paradise, twetereire mũthenya wa judgment, tũrĩ andũ metĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. But the devil, ngoma nĩ ũndũ nĩ wa ũnũhu. Ngoma tugaga nĩ gĩthũkia, mũici na mũragani. He will always make sure you don't have that. Akaingĩria mehia thĩinĩ waku, ũkaga kĩene, ũkaga kĩene na ũkaga ũrĩa ũrĩ. Rĩu ũndũ ũyũ tũririkanaga nĩ atĩ ũndũ ũmwe, through the blood of Jesus Christ, nĩ tũhotete gũtoria ũndũ ũcio ngoma atũreheire, na tũgatuĩka a gũcokio rĩngĩ kwĩ Ngai, tũgacokerio maũndũ macio through the blood of Jesus Christ. Mũndũ wothe wĩhokete thakame ya Jesu, ndũrĩ hĩndĩ ũkahana mũndũ ũikaraga ũtarĩ na image. It is not about maũndũ marĩa wĩ namo, no Ngai arĩ kũhumbaga gwĩtĩkĩrĩka na mũndũ ũrendeka. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. Is that something that is worth celebration? Ũcio nĩ ũndũ wa gũkũngũĩrwo. We have been given victory nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. Ũgatuĩka we nĩ ũrĩtoragia ngoma, na nĩ watoria ngoma kũrĩa arakũhĩngĩcĩte, na rĩu nĩ wahota kũgĩa na ũndũ wa kũhũranaga na ngoma. That is one reason, something that we come to celebrate. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ, nyingĩ thakame ĩyo ya Jesu ũcio tũraririkanaga waciarirwo rĩ, aciarwo na agimara na atũkuĩrĩra rĩ, enjeire mehia maitũ andũ arĩa mamwĩtĩkia, kwenja biũ, akamunya, ũkamunywo ũrĩa karati ĩmunyagwo, na hatirĩ ikuno rĩngĩkũra hau. Mwathani arekera mũndũ wĩtĩkĩtie na akerira. Ti andũ matirĩa makenda kuga atĩ ahanaga ekaga. God does not remember such things. God has got nothing to do with our past. Ona ndamĩririkanaga, tondũ wakũrwo agwĩtĩkĩraga biũ, kana wanyuaga njohi, kana nĩ watharagia, kana warĩ mũici, kana warĩ mũrogi, it doesn't matter anymore angĩkorwo nĩ werira. Mwathani agocwo. Gũkũrwo kwa mũthemba ũcio nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũcelebrate. That is what we celebrate when we come here, atĩ andũ Ngai agĩtũma maũndũ marigane. Na let me tell you, wakorwo wĩtĩkĩtie biũ rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkũririkania macio. Ngai eheragia meciria-inĩ ma andũ. See, that is how God works. You will never see anybody remembering your past life. No ũngĩkorwo ũthiĩte nuthu, ũngĩkorwo wĩ nuthu, makuno nĩ marĩririkanagia andũ. Nĩ mũranyita ũrĩa? No andũ magĩkũririkania ũrĩa wekaga, no ti kwenda kwao, hakĩna na tũmakunu ũtagĩkũrirwo biũ, wakũrirwo ta ngwacĩ. Mona tũmakunu makaririkana mũtũrĩre waku wa tene, nayo karakaraga ti tondũ rĩrĩ marakena tũmakunu megũgĩka atĩa na tũkuno twĩ nĩ ũkũrwo biũ, ũkehera biũ ta ũrĩa karati ĩkũragwo, na hatirĩ kĩndũ tũngĩeterera hau. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa it is redemption. That's what we call redemption. You have been redeemed. You have the victory. You have been redeemed. Ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ, now because you have been redeemed, now you have that, what we say, status, wĩ wa mwana wa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga kĩega, gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga kĩega wĩ kwa Ngai, because you have someone to depend on and he is dependable. Maũndũ marĩa mothe tũrenda, na tarĩu tũrenda ciana citũ ikorwo ci njega rĩ, it is possible we will get that. Ask and it shall be given, knock and it shall be oh? Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma. Ithuĩ maũndũ marĩa matatũkinyagia nĩ tondũ tũtikoragwo tũrĩ ega ithuĩ, na tũkoragwo tũtarĩ na wĩtĩkio. If you knock and you have the faith, it shall be opened. Hallelujah. Yes, because now after now wathondekwo ũguo nĩ Mwathani.